Tauni ya Kagiodia kaunti-ini ya Kirinyaga ni imwe ya tauni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene kĩ wonjoria rĩu tanio-inĩ ĩkĩgĩa na ũthiũ mwerũ. Onjoria tauni-inĩ ĩno magĩtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa marageragĩra makĩenderia indo ciao ndoro-inĩ na igathũkanga. Onjoria aya maugĩte hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mbura barabara igathũkanga ũndũ ngari ciraingagĩra na makaga agũri. Mbere ĩrakorwo ĩthũkĩte ũru mũno ona nginya oki mara maruma ya taoni mokete guko uguo ona matirenda nginya kumiburuka ona matirenda nginya yani kugurura andu mitu ma biathara tondu irari ithukite biu no rira mutongoria witu aranyitirire thiini wa Kagio taoni ino itu irathondeko iragira nginya andu maruma Naikuru makoka nako goga kugira mirigo guko gwitu tondu guko turutaga wira 24 hours ona iyo tukimakua ona tukiruta wira ni turigo tukenete nginya bori ma biathara tondu barabara tumathondekere kundu kuothe ni kwega na turaboya Ngai athina mbere na gututhondekera biu kundu kwagire biu taoni ino itu tondu mahinda ma miaka ingi rari na hau ithino turatura na mathina maingi muno thiini wa Kagio biathara citu iraturaga ithi akorwo ni utuku guku security tirakoragwo wi njega tha ici security ni njega barabara citu ni njega koguo undu ria ndingiuga thiini wa Kagio ri ithio tuhana ta paradise tondu Kagio town ithakarite uria utari wona tondu tene marima ki ona ngari iraturaga ithukaga akorwo ni ngari yaku ukihituka uguo ngari ni tuikire kiria ni tuikire sprini lakini thuku ici gutire thuku ici andu marathie nywe tauni yothe musunguko wothe tauni ni njega. Mwaka muhituku icera-inĩ rĩa President William Ruto tauni-inĩ ĩno mũmbunge wa Ndia George Kariuki akĩhoya yo barabara ici iyo aria president ĩkĩranirie narĩo na njiki agĩkĩra kĩgĩna tabara-inĩ ĩno ĩrĩa rĩu nĩ ĩkinyanĩire. Mbere-inĩ Kagio ũngĩreragwo nĩ ũgwĩta mũndũ wa kuma nja nĩ ũrĩ wa gũconoka nĩ tondu marima aya marĩ maingĩ gũkũ marĩ ma gũtwĩkĩra gĩconoko. Niĩ nĩ nyonete ũndũ mũnene thĩinĩ wa thirikari ya Mheshimiwa tondu hindi imwe ndakuĩte kuma thoko-inĩ gĩtwaro ya kanitha tukĩgwa na thikithiki harĩa Ngirĩpu nĩ irima rĩrĩa rĩarĩ ho no ũmũthĩ ũyũ ira ndĩrarĩ na atongoria marumĩte Kiambu na he marokire manjirie Kagio nĩ yacenjera nene mũno na ndĩramĩra tiga ũguo Kagio nĩ ĩgĩte na ũndũ wa gũkorwo ĩkĩgĩa nĩ igweta kĩbiathara tondu nĩ hingũkĩte mĩrango mĩingĩ kinya thoko nduka iria itaragũrwo na kũu thĩinĩ ciambire kuona agũri tondu mũndũ nĩarona handũ ha kũiga ngari na hagakorwo safety akĩmĩiga ngari ĩyo so nĩ tũkenete mũno nĩ ũtongoria wa Mheshimiwa. Onjoria aya magĩkenera tabara ĩno huku makĩgathĩra mũmbunge wao George Kariuki maugĩte rĩu nĩ marahota kuonjorithĩria kũndũ kwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kagio Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.